Horo wanyu. Njĩtagwo Miriam. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. I've been so silent na ndikoretwo ngĩenda maũndũ maya rĩngĩ makorwo marĩ online kana makinye haha, but I don't know, nokorwo ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩragĩkinyire. Maũndũ marĩa mothe mararĩrĩrio kana marerwo, gũtirĩ ũndũ wĩ hitho-inĩ harĩ niĩ, gũtirĩ ũndũ, yani maũndũ mothe nĩngoretwo ngĩmenya, but in my pain ngoretwo rĩu ngirĩte nĩ ũndũ rĩmwe mũndũ nĩakinyagĩrĩrwo akaigua harĩa arĩ ndũrĩ na in a good position of talking, nĩũrona ndũrĩ na supporter, nĩũrona ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũnyitĩrĩra, rĩngĩ mũndũ ũrĩa mũngĩ-fight nake financially ako sawa, mwena-inĩ rĩngĩ wa mũciari, rĩngĩ na mũciari niĩ ndirĩ na mũciari ũngĩ support, you know, kama ni following, kama ni kuongea naweza ongea, yani ngaigua siwezi ongea, ona ndĩna ruo. It's 9 years and it hasn't been okay with me. Hatikoretwo he karũgendo kahũthũ. I can tell I've faked life for a long time in marriage, but I don't know, it happened last year, o ũguo araugire, na nĩwe ũrakiugire ti nĩ ndĩraugire, na ndĩraikarĩte ngirĩte for all that time, itekwenda rĩngĩ kwaria, rĩngĩ njĩrwo ũrĩa gũthiaga, atumia nĩmanĩkanaga, atumia nĩmaragia mauma, but niĩ nĩndĩraiguaga rĩngĩ ona ingĩaria, like sinanga confidence, then ũrĩa ũrandirwo nake agakorwo nĩ mũndũ wĩna confidence ya igũrũ, nawe nĩarakuonia you are just nothing, ndũrĩ na following, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ, you see. I don't know kama mnaweza nielewa, that's why niona ndiaragia yani. Ndiaragia cause mi najua yani ndorete juu mnyonge, nimeshikujua mi ni mnyonge, so I don't know, but I thank God this time imefika. Yeah. Kairĩtu ngũria na ti wĩna mĩaka igana, how old are you? Ndũronekana wĩ ka baby kanini biũ. You looking very young. I'm 29. Wow. Hey. Yo, no tuweke nginya my daughter. Anyway, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mageragĩrwo nĩ andũ, no ihinda rĩaku kinya, tondũ nĩũrecirĩtie nĩgũgakorwo na mũthenya ta ũyũ atĩ ũgakorwo wĩikarĩte hau nĩwe andũ mathikĩrĩirie, andũ aya othe mathikĩrĩirie. Aca ndireciragia no gũkinye haha, tondũ wĩciragia wĩ mnyonge, ũguo wauga tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩrakoretwo nĩndanageria mũno gũpost kĩndũ gĩtangĩonania kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere, no rĩu nĩũĩ mũndũ ugaga face-inĩ ya andũ wonanagia you are okay, but behind the scenes you are bleeding, you are crying, you see. Na rwĩmbo rũrũ rwaku ũrarutire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgereire, kana no rwĩmbo ũrarutire ũguo? Aca ndinaruta o rwĩmbo oro ũguo, ndarutire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndagereire kwanja in that particular situation, tondũ niĩ ndakuire ta ndateanio kana ndekwo maũndũ marĩa maingĩ ndekwo nĩ ũndũ wa thĩna. Harĩ kĩbungo njugĩte wananyũrũrio mũno, okay, wananyũrũrio mũno, ndũkarĩre nĩ ũndũ wa andũ arĩa makũnyararire nĩ ũndũ wa thĩna. So niĩ mũtũrĩre wakwa ũkoretwo the housewife, ndĩna thĩna, maũndũ maingĩ, ona ni mwenyewe ngona mi ni mnyonge, so ndĩrainire rwĩmbo out of
experience ya muturire wakwa na nĩ gũkinya ndĩrakinyire handũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndanakorwo ndĩ thĩ na kuona ndĩ mũnyonge ndĩraigua like it's time for me kwĩribariba gũkĩra ndĩribaribe menye atĩ andũ arĩa manyũrũragia hĩndĩ ĩyo ndanyũrũragio rĩu ti ihinda rĩao nĩ ihinda rĩakwa and I didn't know atĩ nĩ ndĩrarathĩra. Amen. Na rĩu he wĩra ũrutaga? Nĩ ũrutaga wĩra? Nĩ ndutaga wĩra wa online wa kwendia nguo na ngoragwo Pipeline. Ndauma ndathire kwa brother yakwa nĩkuo ngoretwo ngĩikara Pipeline ngĩiga kawĩra ka nguo although rĩu ngoragwo ngĩenderia andũ nja wa plot. Si duka, siwezi sema ati niko na duka but nakuanga na tudame nimeweka hapo nje ya plot fulani. Hapo ndio nauzianga manguo na nazipost online. Wakati nimepata customer nafanya delivery. Okay, uguo nĩ tũkwenda tumenye nĩ ũkũhe details cia wĩra nĩgetha tũgũ promote. Okay. Nĩgetha at least nĩ thengio mũno nĩ kwĩ brother ũcio waku nĩ ũndũ wa gũkuoya gakoino tondũ ti andũ aingĩ makoragwo na brothers kana sisters mangĩmoya. Na ngacoka he mũndũ kũnjĩrĩte aciari aku othe matirĩ ho iguo kana tiguo? My mama pasire through road accident 2020. Aligongwa na pikipiki akapass. My dad na yeye ako sasa ndio amehit 2 years. I'm so sorry for that. May they rest in peace. Thank you. So guys, as we speak, please follow account ya Miriam. Hii ya TikTok na mtoke hapa mwende YouTube, jina ni Miriam Mwangi. Facebook, jina ni Miriam Mwangi. Make sure you follow, subscribe on YouTube and leave a comment. For 73 na nitukitite ngiri ĩmwe niĩ ona ndiĩkiuga atĩa niĩ ngĩokĩra ona ndikũmenya maũndũ maya megũthiĩ ũguo tondũ rĩrĩa ndĩraiguire nĩ aria ũguo rĩ ndira expectaga atĩ nĩ ekwaria ũguo kana nĩ tũgũkinyania hau tondũ niĩ ngoretwo ndĩmũhithĩte ngĩmenyaga maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere no niĩ ona thiĩ interview gwa Kameme nauga mũtumia wake ni Lioness. Nilikuwa naona watu wanaenda kwa account yangu wananiita Lioness. Mimi nanyamaza tu. Najua mnaniita Lioness lakini si mimi, ni mtu mwingine. After ikitaka kidogo yeye akajitoa akajiita the Lioness. So na tondũ tie wa mbere so mimi nilikuwa ona ndari athitura muno tona ndamenyaga tiwe wa mbere ũguo andũ marauga they have been so many ladies. Haya ũguo nĩ makoro gũkoretwo na andũ angĩ ũrĩa kĩhiko-inĩ na ũgatumĩria ũhotete gũtumĩria tena nĩguo wĩka iritu kanini tondũ andũ aingĩ maumaga gũkũ makaria. To be honest maũndũ marĩa mothe ndanatumĩria nĩ desperation. Nĩ gwĩtigĩra atĩrĩrĩ ingiuma ingĩthiĩ kũ nĩ gwĩtigĩra nĩ kũrigwo ona ingiuma thiĩ kũ na ndirĩ na aciari ndirĩ na kũndũ ingĩthiĩ like sina mahali naweza enda so lazima nivumilie yote nikae at least ni shelter. Umenye rĩu atĩ ndũrĩ na family ni mona ũtarĩ na aciari we na ithuĩ twĩtaga the online family na nĩ tũrũgamaga na andũ othe arĩa hinyĩrĩ mona andũ aya angĩ othe me haha aya othe me haha gũthikĩrĩria. Ibrahim Karanja na Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩtie na kwenda gwake nduĩke mũthĩnjĩri wa kanitha ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ. I am in two phases. Ndĩna mũtũrĩre wakwa wa kĩroho na ndĩna mũtũrĩre wakwa wa kĩmwĩrĩ. Mwathani akumio. I have been telling you about me and my family. Na October mwezi wa 10 I divorced my first wife or I separated with my first wife, but now I will file a divorce. Bwana asifiwe.
And by my own decision, I decided to marry again, and my wife is not a Mokorino. Nuni jaragiria haha. Yesu ni thina wakwa. Nirujaragiria haha. Uhoro ucio geka atia? Madhani ya kumio. And kwa sababu mnajua mambo ya online huwa inaenda vile ambavyo labda inakuwa na surprises. Tutigigikorwo ni kwenda na twendanire na wa mbere tukihitania. Ateru twendanire tukiona tutigane. Tukietana tukikatia. So why do I decide to say this in church? Because I owe you a responsibility of me. Si ni kweli? That's why ninawaambia. Kwa hivyo in one way or another mkanipata ati kunasema ati kuna interview ya apostle wenu wa mbere ndago prepare ati kwenda na twendanire tukiuga ni tutigane to ni twendana muno githitiguo. And me, I'm not that person who will come online and explain that mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 masaa ya saa 7 kulienda hivi. Mimi hiyo sitaongelelea. Mutaniruhusu. Lakini mnasema hivyo kwa nini? Ni tondu nie ni njui thu ciakwa cietagira o handu ha gwika atia. To ni mukuhuro kuu ni kwa rathire kanitha githe dia kwira ni kwa ndirathie kanitha na ni atwirire ni atiganire na mutumia wake na akihiki ongi na ni tweterire muthenya wa matha guka kanitha-ini. Wathani akumio na mundu uria ngigwa ni akuhingika ni kutungatirwo ni mutungatiri utigite mutumia akahiki ongi kamurango ni kariku to ni ndigutwika mukumuke nie ndigutwika ngomba ya kihiko hunjagi itari na thayo ngadarage ngari-ini ngekira nguo rucine ngokaga mutungatira iyo abana iyo hakuna okay. Peace comes first. Si ni kweli? Na nikio nda decide kumwira tondu ti thiri. Madhani ya kumio. So mimi sio baba mulaya talitoka kwake akenda kwake. And I will not discuss my marriage publicly, but I am telling you that because you are my members. Si ni kweli? Nimeona gatade na thayo. Niye kuma mweri wa 10 ndugatete oro uguo ndiri Muisraeli. No ngahejete. No ngajagete gikeno. No ngajagete kumutungatira. Na ngikorwo ndiragutungatagĩra ũtoĩ. Thaa ici ũĩ. Ngikorwo ndiragutungatagĩra na ndũĩ maũndũ ta macio. Mathani akumio. No nĩ ndũrĩte ndĩmũtũrĩre Pastor Gachane wa kũhitha ruo rwakwa nyambe ndugatĩre Ngai. But I will say in this altar Ngai nĩanjũkĩire gĩkeno kĩa mwĩrĩ wakwa. Bwana sifiwe. And I am unapologetic. Sawa? I am unapologetic. Ona ndaigwa interview ati nigukoma ndakomire na ngara ni ndathugumaga oriri riu nie ndire na problem riu nie ndire kou riu nie kou ndire mtangojea mama peace na nimewaambia sio Mokorino kwa sababu huduma yangu ni ya Wakorino na wenye sio Wakorino. Sasa si mimi ni Mokorino, si wako atakuwa side yenu ya independent na mimi ni kwa side ya roho hapa. Kanisa inaendelea vizuri. So I have decided to say that nigetha wa mbere interview ona nie ndukandumire link already ni njui we utoi because pia niko na intelligence yangu githitiguo andu mathie na bena gwika atia na kwirifarifa iro cio ngiverifa. So at least nimesema hivyo kwa sababu me I don't live in the mindset of my followers. Kama wewe sio wangu si utaenda tu. Sasa ni nani atasema ati tumewachana ati kwa sababu jini imekuwa kubwa? Si imekuwa this year na tuliachana last year. Aroke gadho ero shoge that is your apostle. I am a no nonsense man and I will live to be that. Madhani ya kumio ni gwenda tuthie gikiro-ini ya kugoca Ngai na nikio ndari oguo. In fact I am prepared. Ona ngigwithika thaa ici nduri na thayo ndukiume tu tukigoca tukiume handu ha gufike ati utinde asa tukigoca ndukuonekana muno we comoka tutiremenya weka atia. Mwathani akumio because I consider gukira kanitha uthuke wina miaka 40 ri
kabadha ici twina miaka ya guthondeka ni twina ngauria wega atia ni mbaya even ndio leo nimevaa komanda. Unajua hii nikivaa naongea maneno ambayo ni mimi tu nafaa kuongea madhani ya kumio na nitwametekiria na nitwamohora. But the good thing is ndina ciana ciakwa cie mucie na nĩ ndĩciandĩkĩire mũirĩtu wakwa wa gũcirora anga ũmũthĩ ndanoka nĩ sawa aroke gatho. Nĩ mũ understand mũtũrĩre wa apostle wanyu ũguo nĩguo kũrĩ tũgũgĩka atĩa nginyagia hau rĩu ndige kũhunjia rĩu nyambĩrĩria gũcira. My name is